na nĩigua hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrahunjirie twaingĩra nake nyũmba rĩ anjĩrire unafanyanga extra ndaririkana ma nĩ nyambĩtie kũhunjia na rĩu hau nĩho ndonire ngoma ndorete na maitho ũguo njuge ĩ hanini ũguo ngĩrigwo ngũcokia atĩa Ngai na ndĩna thĩna na nĩ mareki ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna kwĩyumĩragia maũndũ maingĩ mũno na rĩu hau ũmenye mwana wakwa hĩndĩ ĩno nyũmba rĩita wĩra tũgũikara nake nyũmba tũhingĩte rĩu arathoma mabuku arĩ hau na ndamwĩraga ndũkaume nja agathiĩra kahinda kacuku-inĩ ndakonwo nĩ andũ atĩ ndarathiĩ thukuru koguo ndamĩkaga cua akuma nyũmba 6 haha ciana ciumire thukuru citikũmenya ũhoro wake wega korwo Ngai no ateithie tu kũgĩe ũndũ Ngai angĩka oke njigananĩrie mũtũrĩre wa andũ arĩa ndakonire mbia tondũ andũ aya nĩo matũmaga irumi ici ciakwa thĩna wothe ngeragĩra nĩo mĩario yothe mokĩraga gũgĩkia na gũgĩtuka mĩario yothe macemanagia na mami makamwĩra na niĩ nĩkethererie mwĩroreri haha atĩ ndamburokĩra mami ĩrĩa mũndũ agũragĩra tigere ndanyuire hĩndĩ ĩrĩa ndanyitirwo nĩ mwanake ũrĩa ndaheanire rũgano watiga hau nĩ ũguo niĩ ndianyuaga no niĩ nĩ ndatũire na kaũndũ ga twacokire kũnyua atĩ nĩ watũire na kaũndũ nĩ ndatũire na kaũndũ ga kũnjiguithia he maũndũ Ngai atendaga njĩke nĩ ndaiguaga hena kaũndũ ta kwĩhia nĩ ndaiguaga ta kwĩhia na hĩndĩ ĩno ndĩ kĩrabu no ndĩraigua hena kaũndũ na nĩkĩo nginya itanyuaga no tondũ nĩ ũrenda mbeca rĩ nĩ ũgũgĩkora maũndũ-inĩ tondũ nĩ ũrenda kũrera ciana ũguo wanyuire mũthenya ũcio o ũcio hĩndĩ ĩyo ndanyitĩtwo ndĩ Kĩambu hĩndĩ ĩno ngũnyitwo nĩ mwanake ũrĩa na ngĩihu na ndĩrĩrute hena kĩũria kĩngĩ ndĩrĩkũria no nĩ tũthiĩ na mbere rĩu mũhunjia nĩ egũgũcoka akũhoere nĩ ũkũhunjia atĩa nĩ ahoera mũno na akĩra acirika kĩrĩa gĩatũma ahoere tondũ nĩ ona ndĩna kĩo kĩigũrũ mũno no kĩiganĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na gĩconoko kwanja nĩ aririe ũhoro wa gĩconoko na njĩra nene mũno na ngĩamba ngĩmenya nĩ gĩconoko ti itherũ tondũ ona mathirĩ maya nĩ gĩconoko gĩtheri na arĩkia kũhoera akĩnjĩra eterera Ngai nĩ arĩgũteithia no niĩ ndaikara thĩ ngiuga Ngai wambĩrĩria kuuga ũhoro wakwa niĩ ndũgame hunjagie harĩ o rĩrĩa ũĩ nginya nĩ ndambĩrĩria kũhũra nguo icio ngĩkaga maũndũ macio njĩkĩte rĩu niĩ ndĩraga andũ atĩa na ngwĩciria Ngai nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ mũno wiki ĩno ĩngĩ twambĩrĩria ya Monday andũ arĩa mahũrĩra thimũ ndĩmahũrĩre nguo ndeciria nĩ ndĩrerirwo nĩ ndĩhunjagia ndameraga siezi patikana na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramenya nĩ ngwambia kũrarĩra rĩu tondũ wĩra ũyũ nĩ ũgũtharara tondũ wakorwo gũtirĩ extra gũtirĩ wĩra na ndambĩrĩirie gũthĩnĩka Sunday wengĩ nĩ ndahunjirie na rĩrĩa ndetirwo nĩ ndahunjirie na Ngai nĩ ndahunjirie ũkĩthiaga kũruta wĩra wayo nĩ ngũhunjia na nĩ ndahunjirie Ngai angĩkĩra kiugo kĩndũ thĩinĩ wa mũndũ ndĩciragia we mwenyewe no agakĩeheria Ngai atindĩkanaga na mũndũ nginyanagia ũgatuĩka kĩrĩa endaga kana nginyanagia ndũmĩrĩri yake ĩgakinyanĩra kũrĩa o thĩinĩ waku na ũndũ ũcio nĩ wandigithirie mũno Ngai arahũthĩra na njĩra ĩhana atĩa no nĩ ngũgũcoka ngwa mũtego-inĩ rĩngĩ nĩ ndambĩrĩria kũrarĩra na rĩu nĩ ũndũ ndarega mawĩra maya ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe narĩ wakiri akĩnjĩra nataka ukuje tupange nguo za watoto juu mama yao ako Kitengera mutumia wake arĩ principal Kitengera na rĩu nguo nĩciokete ikahũrwo Saturday nĩ mũndũ wa wĩra rĩu agatigĩrwo anũre koguo ũyũ okawa day bag wa kũhũra nguo muthuri ũyũ nĩwe wanũrire agĩcigĩrĩra marĩrĩ-inĩ akĩnjĩra ko ngĩmũria nikufua akĩnjĩra hapana nikupanga manguo na kutandika vitanda na kuosha vyombo na ngĩigua kanua kau nĩ ka muthuri na nĩ ndambire ngĩigua nĩ mũgĩkũyũ ko ndaigua ka accent ka ũgĩkũyũ na akĩnjĩra nĩ ngũkũrĩhĩra nduthi tondũ he andũ kũingĩra na nduthi ndathiĩ nĩ andĩhĩire nduthi na ndakinya hakuhĩ na apartment yake nĩ mũndũ wĩna ũikarĩte wega nĩ wakiri nĩokire akĩrĩha mũndũ wa nduthi na tũkĩingĩra nake nyũmba na nĩigua hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrahunjirie twaingĩra nake nyũmba rĩ anjĩrire unafanyanga extra Ngai ndaririkana ma nĩ nyambĩtie kũhunjia na rĩu hau nĩho ndonire ngoma ndorete na maitho ũguo njuge ĩ hanini ũguo ngĩrigwo ngũcokia atĩa Ngai na ndĩna thĩna na nĩ mareki ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna kwĩyumĩragia maũndũ maingĩ mũno ngĩona na ninakupea thau nĩ ndaigua ngirire
na ndina thina ngĩtĩkĩra na tũgĩka ũguo nake na kĩnjĩra hata hutapanga hizi nguo nitatandika nitafanya hizo makazi nioshe tu vyombo juu ya kupika usiku na ngiona haya ona ni mwega ona ti ũndũ ndanoga tondũ na nĩ gũthambia tu indo cinkine na kĩnyumia apartment ni yake na kĩndĩhĩra bado nduthi na nĩ ahe ngiri njoke nyumba ndacoka nyumba ndarĩrire ngĩrĩra na ngĩambĩrĩria kũmenya tajira atiri mundu inyuothe mwi guku studio cici cia Njahu Galaxies na aria maratwirorera ni ndingoragwo thingi kana waganu ucio witagwo extra tondu ro kuria thie aretwo arorio unafanyanga extra arerwo extra inyui pastor ndio igwa kigo kiu extra na kai bashara necio ciara koguo bashara ni muriritwa riki andu aya makoragwo matari atumia matiri mundu tari mutumia na mundu uhuragirwo nguo ai tanja nyandikira hau munjire kana inyu ni mui extra tondu kuria guothe wanjugu arathi arorio kana ni ari kana ekaga extra ai extra tigana mau ma extra turugamirwo ni Penan Digital andu aria matuteithagia guthondeka mbeca kana kuthukuma kana kwiyandika online no mafundithagia kindu gitagwo forex trading mena offer handu ha $300 ri urariha $150 ukubatara kuhura namba 0707 037 795 0707 037 795 guku kwitagwo kwa Njahu Galaxies ni turacoka thengio muno mwiroreri twacokereria we rugano rwa Wanjugu ni ruthiete na mbere na ni ruritu we no ni wega ni tondu wi haha hamwe na ithui na ni urathie na mbere na guturumirira asante sana guku ni kwa Njahu Galaxies riu Wanjugu riu ni wathi kuria kungi ningi no ni uga ni ngiri ni aheire ngiri na akinjira maira macio mothe akunjirite ri ndikuruta ngumuthambirio indo tu na ngiona no andeithia na ni aheire ngiri yo na ngithambia indo ndina homa ndwekire extra yo na thina ni uri hinya wagu thina ni muru muno tondu mutumia wothe single mother guti undu atangika mwana wake ndakararire na hindi no ni mweri wa gatano kiambia na haria mweri ni wa kanari kaitu akaga kwage kite phone call ni kaumite gwakwa na gakanjira goka utawara he my sister guikaikara kuo tondu my sister he wifi yagucagia kwa neighbor na ndimenye ni kurarora gwakwa ni ambitie kuona ndina mathina na riu ni ndona gatari o kawaida we guikara kuu na niu ni ndeikara no ufati ukwe grade 7 twaikara no wa grade 7 na unaona ndari thukuru mwana ndari thukuru ndendo ikana na mwana na ndarathoma ndacoka nyumba ndarĩrire biũ na ngĩambĩrĩria kuona roho wa gĩkuũ na ngĩona biũ ndĩ werũ na nĩ ndonire werũ no nginya ngĩnina tondũ nĩ ndĩrona harĩa nĩ ndĩrahetwo ga space ga kwambĩrĩria gũcoka kĩgongona-inĩ na ndambia kũhunjia na nĩ gwakinya handũ hangĩ ndaga gũteanĩria karũnyeki gaka gagwĩka extra no na no nginya ũkike extra nĩgetha ũhũre nguo koguo akorwo ndũkũhũra nguo angĩkorwo ndũgwĩka extra nguo gũtirĩ koguo wĩra ndambĩrĩria kũranwo naguo rĩu hau nĩ ndabona nĩ wĩra nĩ ngũkĩũranwo naguo rĩu mũndũ nĩ akĩonaga rĩu nĩho ngũkĩendaga kuga nĩ ũgũgĩka extra ĩyo rĩu kairĩtu twaka tũkĩrĩ nako nyũmba na ndarathoma mũthenya ndaheo ngiri ĩno ndathoma nyũmba nĩho nguota mũno na Ngai aheire kiugo gĩake Ngai akĩhe kiugo thĩinĩ wa thaburi ũhoro wa Daudi rĩrĩa Daudi akinyire agĩcuka tondũ Daudi nĩgetha tikwĩrwo erirwo nĩwe Daudi nĩaumbũrĩire nginya Ngai mehia make na haha nĩho harĩa Daudi oragĩte mũtumia wa harĩa oragĩte Uria nĩgetha we mũtumia wake Daudi Ngai nĩ mahĩtanĩirie hau tondu Ngai nĩ endaga kwehereria Daudi roho wake na Daudi nĩ amenyaga rĩu haha nĩho ndĩrarĩra mũno kũmenya wona Ngai anjehereria roho wake ngũka thirĩte rĩu ndĩkĩtie ngũka nguĩte ngũnyarirwo nĩ arũme thire na ngĩona Daudi nĩ eringĩrĩirie mũno he Ngai tu ndakamweherere na niĩ ndahoire na mbuku ngĩra Ngai to rĩa Daudi akũhoire ndũkamweherere akĩregera harĩ we ndaregera harĩ we Ngai na ndakũmia nguo ndikuma haha wanjehereria roho waku no nginya no ngũkua
na niguo ndahoire Ngai na ngira Ngai ndeithia tondu riu ndireciria ati ona ndakihoya Ngai maundu ni maguka wega na riu maundu maguikara o uria tondu wakorwo ndukwenda extra ndu marakuhurira thimu akorwo ndukwenda extra gutire wira uriona na nindaririre muno na ibuku riu ndungata nindaririre tondu ndamenyire wona Ngai anjehereria roho wake anjehereria security koguo nie nguhana mugunda mwirigurire ningunyarire kabina na kurara no ngikirware nindambi na ngiamua na ngiwa kumanagia na haha ni akorwo wira ndukuoneka na tondu na ndambia biashara ni undu wa andu aria mahitaga muci guti undu njikaga guka wega ni ndi undu ungi ngwika riu no Ngai aheire andu riu ehokeku andu matakunjira uhoro wa extra de mahurire nguo na ni twambiriria kurarira na mwana wakwa na riu hau umenye mwana wakwa hindi niwe nyumba reita wira tuguikara nake nyumba tuhingite riu arathoma mabuku ari hau na ndamwiraga ndukaume nja agathira kahinda kacuku-ini ndakonwo ni andu ati ndarathie thukuru koguo ndamikaga cua akuma nyumba 6 haha ciana ciumire thukuru citikumenya uhoro wake wega na riria ndiraumagara ngathiite kuu ndetwo tondu andu aya akuhura nguo magwitaga kiroko gia tene niho mambagiriria mibango yo na kuingira ruthimu ino ngui kihuragwo kiroko ndamenya ndi ndiraroka tondu ndarara njui ndi ndiraroka ndaumagaragia mwana ucio wakwa tene ngamutwara kwa my sister na ni handu tuguthii na ndagika 45 nigetha ndakahitania tigo nyumba ehingurire athie kwa my sister ngamwira na usitoke huko mimi nitakukushukua koguo ndimugira themwa-ini ya hwaini tondu ndirona nginya kwina giconoko mwana wakwa ndarathoma na ndiri hau ndingira mundu mathina makwa na hindi my sister ni tukorirwo tworia thukuru hau hakuhi ya public na tukirwo ni mbeca nyingi tondu ni kuingiria CBC grade 7 CBC junior na ni twaigwa ni mbeca nyingi tondu no nginya ukirihe ni thukuru njeru na mauma kaunti ingi kuriha kuragwo kuriha ki kugura giti wetagwanga kugura giti na riu ma uniform na roka ni ndakiguire no undu we muritu na nie ngidikiria nie mwana wakwa no ndenda guikara na mwana tondu na nda guikara nyiki ni ngukinya handu na ni ngwika hu na ni twathire oro uguo tugigikara oro uguo na Ngai ni andeithirie akihe mundu umwe nguhurira nguo na ni muikamba na mundu ucio ri ni ndanjirire maundu ta macio na ndamuhurire nguo ria mbere mweri wa gatano gatagati na mweri wa gatano mwico ngimuhurira na ngiona ni mundu mwega oho Ngai akihe mundu ungi umwe ngikorwo na andu eri no riu thina woka atiriri ni mbeca ici ndariho ndirikiria mutumia wa nyumba ndikahingwo na nginya riu ndirarihika ngiambia stress my sister akinjira riu riria waga irio ri tumanagira mwana ucio iraga mwana ucio agoka kuria koguo itari na irio my sister ni ahuragira kanjuria muikaire atia ngamura ka mwana uke mumuhe irio kana gekirewe irio handu agatungio ni ciana ciake na muthenya umwe ni ndaiguire ndimenete muno na njoke thutha hanini hindi no ndakombora nyumba Januari-ini ri tuikara mweri wa keri mweri wa gatatu o tugikwamaga kamatire thini thiri ni ndaigirite thimu-ini na ngona forum itagwo ya Smart Girls na niri micene mingi muno na airetu aya ri tondu noigwa ni ya Smart Girls ni andu aingi marambia miturire na ni country wide na ni njui muritu ono akwa ni amiui itagwo Smart Girls ikaga atia tijoru ni ta group ya airetu Smart Girls riu ni airetu ono kwa wi muhiku no bora wina miaka minini gutire undu takamenyeka aria twina guku studio rejo bora ko na miaka minini gutire undu takamenyeka mwiritu twina ke munini andikwa tiro ngija Smart Girls bekaga atia makorogo mari riu ni ta udaku zone rege mundu akaingira kou agakorwo na udaku ukauga ati ndio ninaanza maisha boma yangu imeisha nataka mtu wa kunisaidia kuanzisha maisha ninakuja Nairobi nani yako karibu anipatie kitanda kuna hivi na hivi na ndaigirire hindi mweri wa gatatu udaku zone na ndaigira ri ngikora handu he mugo kwa udaku zone andu ara menda na Lebanon riu ikorwo na andu buruthe othe eni airetu na ngikora he muiretu ugete ni arenda kuheana gitanda na hari ngi ugete ni arenda kuheana giti gia 2 seater ni tondu ndingihetwo itiri
ngimenya ndi kwandika haha uguo ati konwo ni andu aingi to ni page ni yake ngethia inbox yake ngimusha na ndirona ari online ngimusha ati na ihenya muno riu ni ndaingira inbox yake na ngimwandikira ngimwira ndona mahali fulani wiranire gitanda no nyende uhe akijulia ndio unaanzia maisha ngimwira yeye lakini hata niko na shinda sana niko na shinda hata indo ile rudi nacio niguo ndamwirire no ndu ndirageria gwetherera kuri akijira unaweza make kukuja saa hii hindi no ire ithaini ria 6 hindi ndari horo wa mash au ni thutha twacoka hanini to hau ni ngurugireire ngimwira ino njuke akijira kuje na ukuje na pesa cia gukuithia getha ciringi 700 ni ndathie gwake anduteire gitanda githaka muno ya 4x6 wow na akijira ni ngukuhe nginya itangirierwo ya 200 liters ni ajiguireire tha muno to ni onire ndari na stress muno tondu anengera na twekira nduthi gikura ndamuhembeirie ngirira ndarira muno ndona ni ndamwiritu arika riakwa na noko hindira kiri mbere yake hanini na ni muturira wakwa ni ugwete na ni ndirarigwo ru nungira aigwa ati muturira wakwa ni gucoka ucokete na thutha na ngimwira thank you na ni ho ngiuma ati ndagikoretwo ndina gitanda riu haha nyuma ati ni ndambiriria gutigwo na andu eri akuhurira nguo na niho riu ndiari ati nio nginya thaa ici ndirahurira no andu aya nginya matirahota kungabithia irio koguo ni turararira na mwana uyu wakwa na muthenya umwe ni ndakorire ni ndirona ni twathineka riu biu nake muiritu uria wakwa haha athire gucera kwa my sister ri ni ndirona ati tarenda gucoka na ndimenye ni gucoka kumenya gitumi kiria giatumarege gucoka mwana ucio wakwa ni amenyire ni ndirateseka no athie kwa my sister amwerie ndangikara nani ndangihota kumiriria mathina makwa mwana ucio wakwa munini no yo ngihota kunia understand na gitumi kiria giatuma ugi uguo ri ni arona kuringana na ndirathinika ri na gika form 4 ni twatigia grade 29 thiri uria thaa icio turaga kuu koguo ndangikiria na cukuru na ni arona biu tita kwina hope yakwa ni tawe okerimeria thiakirie na cukuru koguo ndeto ici ahete sister my sister ni ndanjiraga na ngiambiria kunuti mwana ndathie kwa my sister ndanjaragiria akora kumeta giteini giake ri ekorona na kuu ruthingo na atwe ni ari toro na ndai na miario mingi nani ndakua ngoro muno na hindi my sister ni taretigira kunjira niki no riu haha ngucoka gukinyira ri niho my sister kunjira niwe wa boy anjiririe na nona ngimwira ati ne thina no konda ngiumiriria no ni ndaririire muno kwa my sister ngimwira kabagana ni wakwa tangia kuire no ni mwana ria wakwa ai kumiriria thina no kare ni woi na no wanjiraga no tukaumira riu ngiuria my sister no na kare ni athire gukua na mwana no yo ngiahotire kumenya ni kuraragirwo mwana no ngiahotire kumenya ndi single mwana no ngiahotire kumenya ndi mathina uyu ndangiigua my sister akinjokeria atiriri ithe ndwe niguo hambui akoragwo hana ni mwena ni sawa tina thina nikare maisha maria kwenda gutugwerio wa gatandatu riu tugaikoo turagitindika uguo na mathina maingi muno muthenya umwe ri twitorona kairitu gaka gakwa ri ni kindu kiria gia gwakia njiko ringi no kianjukire na hakiri kinjuria atiriri nginya thutha wa kuhe indo ici ciothe urona nyumba na tiwe wiyetheire no ngai ugutumanagira ri ngai ungiciria kwenina ngicoka ngiona indo ici no kona ndikauma nacio Nairobi ino ni ni ta ngari ya moko matheri ndaiguire ndimenete muno tuko ucio ngiciria aca ni gwakia njiko tukwene carbon tondu gikuo gia carbon gitimenyekaga na mugukwira urire kahora guti mundu kwigua na muti wo struggle mutumia turiganitie ri ni ari njikatagwo nyina wa mbui njiko yake amigaga hau nja korido tondu hakene hari ga korido ngiciria ndikumuhoya guthi njemete kahora ndimiona ndikaringithie no makara mandai na mundi ndiametikagia tondu mahanaga to mucungo wa makaroko otigarite kiratathi-ini nathi kicoka ngiuria ngwakiria ko ndaringithia guku na kiatika witu ari ku buroti na niguo ikuma mumbaru ya ngorora na gwika atia na mwana wakwa ari toro kwari thaa 3:30 cia utuku ngithi ngigira njiko iria na miga hau nja ndaingira nyumba ri uri thia kugutha kamuhuko uguo ri ngigwa makara hakiri cia njukire mama matingia kana na ihenya tondu muthegethege yo tita makara ni ukuhubana na ngiona ngatita guo kwagirire kaniki atia nguika na ni mahakiri ni ciukire ni no tukwena kana gaka gakwa
tondu ndirauga ati ona korwo ndakua ri mwana uria wina murigo ni uyu hotete ginya kurira kwa my sister ri ndai na thina ni akite form 4 ni akuhota kwiyangia nake uria wa college onake no munene ni akuhota kwiyangia no ni mandashoka ndeciria ati uria wa college ni watirwo murigo wakwa ni kare ni koguo hihi ni arerutaniria muno nigetha akona ni ahingirie kioneki kiria ngiona aca reke ngome tukumugima ndiakomire na ndiaririre ndareire ngiciria ngiambiriria kungururania maundu maingi muno na ni ndeciririe muno ngiciria muno na gwakeire kiroko hana ta mundu kuguruka ndarirwo ni mutwe muno tondu ndina toro na ndina stress mwana cio wakwa kinjuria atiriri na mbona siku hizi watu wangu wamepungua tondu nikaririkanaga ria extra nikonete kamururumo ndathire kikira unajua ini Nairobi watu hama sana no ngiuga na ngoro mwana ni uria thia gwika koguo ni ndambiriria ningi kuigua ni ndaigua ni ndahitirie no mundu uria tuagira single mother ni ahitagia na ni twikoretwo tugikara oro uguo muthenya mwega muthenya utari na kindu muthenya uria gutari kwaga my sister ni agwita mwana ucio wakwa akamuhe kiria nakio na mwana wakwa akondari ginya cukuru na ngona au ni taho riu ndugameire rugano rwaku ruhana uguo rukinya ruhana uguo riu kiuria giakwa ni giki na ni ngwenda gukwirira mitambo-ini ino o tiga ukorirwo na kiugo giaku kia muico kiria ungienda kuga yes utanuga kiugo kia muico nyambe ngwire we na mwiroreri rugano rwa Wanjugu ni waruigua mundu akoragwo na maundu mamuthumburaga mamuturire mamwe maumanite na makiroho makoragwo roho-ini marakufuata roho-ini na maragutengeria ni tondu ringi wa miario yaririo na mangi makakufuata ni tondu wa miario we waririe na mangi makakufuata ni tondu wa Bible yugite atiriri ni Ngai akauga ni ndamena Esau na ni ndathura Jakubu Ngai akiurio niki gatuma wike uguo Ngai akiuga mundu ndakamurie kiuria kwi mundu thino mwathiririe Bible yugite ati ni ciumbetwo guteceka ati objects of God's wrath na andu acio nio marutaga wira munene muno wa gwitetera hari Ngai oya thimu iyo wa gwitetera hari Ngai no ukona gitumi ta kiu no ningihe gitumi kingi to andu acio ni ta oriri ni uririkanaga Bible-ini mutumia werire Ngai atiriri ona korwo ndi ngui-ri Jesu amwirite ngui-ri ndingikirio mugate wa ciana Jesu akimwira atiri mutumia wakira Jesu atiriri Yesu na korwo ndi ngui ya iyo ndukireke ngirie ruitiki mwirori no ukorwo wi hau wi umwe waria mathiririo mateso yani we ndungigia uno no ukorwo raigua ta Wanjugu no woiho etari ria mutumia ucio wire Ngai na korwo mwathani ndi ngui-ri reke njikirio ruitiki wina bahati nene muno gukorwo kirorera tabarira ino tondu akorwo uraikirio ruitiki rwa mwathani ni utonga munene tondu hindiria mundu ucio Jesu amurire reke ngwikirie ruitiki aikimwira ndionete witikio toyu muturire wake wacenjirie hau guka guku ndunokorwo uguo tuhu Ngai ni kukuhe ugaruruku wa maica thiini wa ritwa ria Jesu gwitukira andu aria me haria tondu urero ni atungatiri urero ni andu mena ngoro ya guteithia urero ni andu mayurite ungai muingi muno no ni ndakwirite tiri tukiambiriria show no urerorerwo ni ndurika cia andu ina mbira huhu na andu imaramari na andu cio bobwa andu jakara cia maitho matune haria andu megukuruma muno haria mitambo-ini iyo no hamwe na macio Bible yugite hindi ria waganu wari muingi muno ati na ciotha niguo ciaingihite nona kuguo the waganite nona kuguo the wikite uru na ciotha cia Ngai niguo ciingihite hariwe o muthenya ta o muthe ni wacokire kuhonoka ndi kuga horo wa kuhonoka na nguikara ta mundu muhonoku to ni no ni ndicokagia njira-ini cia Ngai tondu ni njikaga otoguo Daudi ekire kwira Ngai ni njui ni njihitie tondu na kiria giakenirie Ngai muno hari Daudi ni Daudi we nginya kumbura nioi ndakanire ta uria uiguaga mundu ugwitwo no akanite kaini ni ambite gukana ria mbere ati ndoi kuria muru wa nyina ri
ni ambite gukana haha kuria Ngai kana niwe muigaga kana niwe mumenyereri koguo hau amba gukana nigetha haha keri acoke agicokie na ru ndenda kwari uhoro wa Daudi. Daudi matiagire na pressure nene na Ngai akurania ati Daudi niwe werire Ngai niwe ni ehetie na ni eguthaitha Ngai muno ndakamuhererie roho wake. Ni no ni nyiki nduragia maru nyumba na ni akwa kuri mundu muhoini ni reke nguire nona haria mitambo-ini iria urero ni andu ogi andu mena roho mutheru na andu moi andu mena discerning spirit andu marakumenya andu psychologists andu maraguthoma meciria andu moi ukirira kiriro kiama no ukirira kiriro kiama gia gwitua andu moi ugitheka githeko kiama na githeko gia gwitua marakwirorera haha ona guku turi nawe tondu tuma mitambo-ini no tukwaraniria no ni kuri kindu kimwe ngwenda gukwira wanyita kindu kimwe tu ngwenda gukwira witikire ute kila kitu ute wa Njugu iko ya wa Njugu umite umianange tondu one ti wega gukorote kwaraniria na muciari ni wa brokire muciari na your people ni wikire gituma mundu eke uguo ni kwĩigua reke makurume reke andu makurume ungenda guthondeka rugano hingurira andu ngoro ona haha githe ndukite riu umenya andu acio ni megukuona riu wikite wega muno tondu ukite gwika kindu gitagwo umburi andu makurume numai no ucoka gokoria Ngai atiriri andu ni manjira uguo Ngai muciari ni anjira uguo Ngai my brothers ni manjira uguo ukoria Ngai atiriri we ukuga atia sira-ini uyu nwanyita koguo uthi wa mbere wenda kirathimo kia Ngai Ngai niwe urathimaga mundu namba namba 2 no ni muciari good Ngai ni uri andu ri wa mona we no Ngai uri ku we wonaga no muciari nwanyita na muciari ni muiganu gukorwo ona andu makwirite atia mapasta makwirite atia brothers cia andu othe makwire ciugo iria makwirite ndito muciari ni muiganu gukwira ni ndacenjia uguo werirwo mwanyita muciari ni muiganu gukugarura akwire wa Njugu nduguthina ringi tongari no ti njira ya kumublock woi ati ndaigukinyira mami wanyu sawa. Number 2 kiuria nigetha turikie he kana watwirire wageire gegakiru imwe kana kau andu ni moragia atiriri nigakurire na niko gaka gatarathi thukuru kana gabatiri kuingira grade 7 junior kana kari ka mwana ki uria na niko kanini ni uria wakunyitire uria wa acha uria wanyitire ndikiambu yo ni kuruta ndarutire na bado hindi yo ndari ona gaka kanini kana gaka ni ka ugaka gata ni ka mwanake uria wokire kweheria muthuri uria wene ndagite nake mwana ni mwanake uria wari munini uria wari munini ki miaka na mwanake ucio ni ahikanirie hindi yo twatigana nake ni ahikanirie na ciana igiri we no wende kuhika ni ndiure ngiwa ona korwo ndahika thaa ici ndina maundu ma mothe ndina muri ona korwo ndahika thaa ici muturire wakwa Ngai atauceturite ri kira kimomuraga maisha makwa no gikamomora ungienda Ngai agwikire atia thaa ici ungimuona Ngai ungimwira agwikire atia ningiamba kuhoya Ngai ndiwe atu uguo rauga ni kuhoya riu ungienda ki kuma kwi thaa ici ri ni hoyaga Ngai na njokerie mwiroreri ni hoyaga Ngai na handu hangi huraga buroko ngona atiriri kuri o andu hiteirie ni mani ndirahoya ona ngendaga Ngai anjikire undu ri tondu na thaa ici maingira Ngai tutirigio ndimwe na Ngai tumakihuru no okore mundu wandumira nginya igana no ngahurire mundu na higana ni tukuria no hena andu angi mandindikite muno andu aria ndirarigwo ruo na ko Ngai thaa ici ni ngenda Ngai andeithie ingenda tu Ngai anjikire undu ni ona ti undu munene ingenda korwo Ngai no ateithie tu kugie undu Ngai angika oke njigananirie muturire wa andu aria ndakonire mbia tondu andu aya nio matumaga irumi ici ciakwa thino wothe ngeragira nio miario yothe mokiraga gugikia na gugituka miario yothe macemanagia na mami makamwira na nie ndekethererie mwiroreri haha ati ndamburokira mami niki thaa icio na ndingithie kwa my sister tondu ndauma haha no ngere gwake ni maragia na mami muno na thimu
na rĩu my sister ndagũtua twĩ nake na mami amũragia atĩrĩrĩ ũcio eciragia atĩa nĩmuonaga amona mwĩra gũkomenya gakinya mwĩra mũtumia ng'ania no kũrogana ararogana nĩ gĩconoko gĩkĩandigĩire ndiũ nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ koguo ngona na ndaria na mami ekũhe pressure ĩrĩa tondu na waria nake ndeto irie gũkũhe no ici atĩ nĩ wa mũconorithirie no rĩa andũ marauga mwanyu ndaragĩthĩnĩka arĩ o wiki kamũtangĩconoka nake mũikare mu ndateka ndagĩtĩkĩra tũconoke nake o mamu wanyu nini akũhe stress ekwambia pressure tandeithia kĩci ĩno mwĩroreri ũndeithie kĩci ĩno ya Wanjũgũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu thaa ici kũringana nake nĩ abrokete brothers nĩ abrokete mamu wao no nĩ tondũ nĩ arathũra stress na pressure cia andũ atigĩire mathirĩ kũrĩa gĩcagi mũtumia nĩ arĩte thĩna kũigana mathĩna marĩa meragwo ma stress na andũ arĩa mamuoya kwao nĩ wega mũno gũcomment tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mokaga gũkũ gwitũ rĩngĩ mũndũ nĩ ararĩra na ruo rũingĩ rwa ngoro na kwĩ maũndũ atarahota kumũkania rĩngĩ atigire kagĩcagi na inyuĩ nĩ mũmũĩ andũ arĩa moĩ mũndũ ũngĩandĩka uge atĩrĩrĩ nĩ mũirũ arĩte mathĩna maya na maũndũ mau mothe ara confess kwaria mamwĩroreri gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwĩyandĩka gũkũ atĩ ndakomire na mũndũ ng'ania ngĩkoma na ng'ania ngĩkona mũndũ ũcio atatuĩte itua rĩa kũgarũrũka mũndũ ũcio nĩ mũndũ nogete na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrauga ko no kũhotekeke mũtũrĩre ũgarũrũke augage kũhĩtũkĩra Jahu Galaxies niho Ngai agarũrire mũtũrĩre wakwa toria andũ aingĩ mokĩte gũkũ makiuma gũkũ Ngai akagarũra mũtũrĩre wao aingĩ na Ngai arathime mũndũ wothe wanerorera tabarĩra cia Jahu Galaxies na agacoka akoya ikinya rĩa gwĩka kaũndũ andũ manoka gũkũ makĩrĩraga na thutha wa thikũ cigana na tukaigua andũ acio nĩ gũkena marakena na ihinda rĩtarĩ kũrĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehere maũira morĩa Ngai ekĩte kũhĩtũkĩra TV ĩno ya Jahu Galaxies ngũririkanie tũtiĩtaga mũndũ oro ũguo twĩraga mũndũ oke eitũrũre piũ arie na nĩkĩo twathikĩrĩria Wanjũgũ kuma ũndũ wa mbere nginya maũndũ marĩa maroneka ta matabatiĩ gũthikĩrĩrio tũheaga mũndũ kanya eitũrũre arie akaigua ndiri ũndũ ũngĩ ndatigia nĩ ta kũhinywo mahira magathira mũndũ ũcio akiuma gũkũ nĩ kũigua mũhũthũ na igua nogokete tuĩka part ya ũhoro ũyũ na ministry ĩno ya Jahu Galaxies rĩu rĩ tũhe namba yaku ya thimũ 0725 168 648 ugarĩngĩ 0725 168 648 asante sana mwĩroreri ũngĩkorwo na mũrata waku hau mũrata o wothe ũrĩa ũngĩenda gũtũcerera kwa Jahu Galaxies gũka kwĩitũrũra kana rĩngĩ oke atuĩke ũteithio kũrĩ andũ na kũmarathima na kana hihi atuĩke ona rĩngĩ we mwenyewe nĩ arabatara ũteithio arehe earie haha auge ndĩna thĩna no nĩ ndĩrabatara ũteithio kuma kũrĩ andũ ũndũ oro wothe ũrĩa ũngĩenda kũgweta gũkũ kwa Jahu Galaxies na kwĩyendera gwaku no ũke ũarie namba ya thimũ nĩ 0704 774 774 0704 774 774 njokerie ngatho andũ megwĩtwo Penan Digital nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ona gũkorwo magĩtũtwara thĩinĩ wa thabarĩ ĩno makoretwo makĩnyita anake anini makanyita airĩtu anini ona makoya atumia arĩa maritaĩte na atumia akũrũ kana andũ arĩa marĩ biacara-inĩ kana mawĩra-inĩ marĩa mũndũ rĩngĩ akoragwo free na rĩ na gathimũ gake nĩ gũchat arachat makamonia handũ ha gũchat oya thimũ yaku ingĩre thĩinĩ wa biacara ya online nĩyo biacara ĩtagwo forex trading ũkonio kũbuy ũkonio gũsell currencies online ũkonio maũndũ mau mothe ngacoka magakwĩra atĩrĩrĩ na nĩ kaũndũ maranĩrĩra makauga tũtitrĩndagĩra mũndũ tũtirĩ mũndũ tũtirĩndagĩra ũguo nĩguo mũrũgamĩrĩri aranĩrĩra agakwĩra gũtirĩ mũndũ twĩtagia mbeca aca kahinda-inĩ gaka mena offer ya handũ ha kũrĩha $300 ũkarĩha $150 kũringana na bũrũri ũrĩa ũrĩ kana kũringana na hĩndĩ ĩrĩa na ũrĩa ndora ĩrauma kana mũthenya ũcio that particular day ũrĩa ndora ĩrauma ũkarĩha ũguo ũkorarĩha na Kenya shillings that is 150 times ũrĩa ndora ĩrauma ũririkane atĩ Penan Digital
maugaga trade with confidence. Niĩ njĩtagwo Pastor Jerothiga. God bless you.